Maria tukuharĩirie INooro Thaa Ithatũ. Hakuna kiwango cha matusi ambacho kitawafanya wanahabari kutuangazia matukio, kwa sababu tulitoa ahadi kwa Wakenya kwamba sisi ndio jicho na sauti ya mwananchi. Anyitite mirohogeni rwa wandiki wa mohoro kuria President Ruto orie batoni ciake iheandiki ya mohoro giteo. Kuanzia next week mutaanza kuona bei ya unga ikiteremuka kwa sababu ile itakuwa imefika. Thogora wa igũrũ wa indo cia mahũthĩro kwambatĩra thengia ya ciĩranĩro kĩhĩri cia thirikari ya Kenya kwanza kũrĩ a Kenya. Andũ atano nĩo makuĩte thutha wa nyũmba kũmomoka taũni-inĩ ya Murang'a rĩrĩ mĩhang'o ya ũhonokania itirihĩtwo. All the children of Nairobi city can be in class like all the children of Kenya elsewhere. This thing must work. There's no other way. It must work. President Ruto kuga thirikari ĩkũhũthĩra ciringi bilioni 3 gwaka irathi cukuru-inĩ cia mũthingi Nairobi. Cokeri gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ mũthenya ũyũ wa kerĩ. Na ririkana mũthenya wa kerĩ ũta mũtugo nĩ tũkoragwo na taũkĩro mũthĩ tũkĩrongororia ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa. Kũrĩ na gĩikaro kĩratabanirio kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru kĩrĩa kĩrahanĩkire gatagatĩ ga tarĩki 8 na tarĩki 11 mweri ũyũ tũrĩ wa gatandatũ gĩa kwarĩrĩria ũrĩa ũrĩmi wa kahũa ũngĩarahũrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩrikĩra thĩinĩ wa taũkĩrwo. No mbere ya tũgĩkinyĩte hau tũgũ tũkũmenyithie marĩa mothe tũrĩ namo. Gĩtaũ Mũriũki wa Mũcoki tũrĩ hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ na no waranĩrie na ithuĩ kũgerera Facebook INooro TV. Gathoni wa Njihia ũndũ ũmwe na Mũriũki wa Mũcoki. Ikundi itiganĩte cia gũtetera wĩyathi wa andĩki a mohoro na nyũmba cia mohoro ithiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria President William Ruto kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ na kũheana mũrũgamo wa thirikari wĩgiĩ kwanĩrĩria imenyithia cia thirikari nyũmba-inĩ cia mohoro. Ikundi ici irenda Ruto kweherania thirikari yake na irumi iria itũngĩtio andĩki a mohoro a Nation nĩ Minister wa Wonjoria Moses Kuria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Oho ikundi ici 12 itĩtĩrithĩtie atĩ andĩki na nyũmba cia mohoro matikũinainio nĩ irumi na mahahũra. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Ikundi 12 cia gũtetera wĩyathi wa andĩki a mohoro na nyũmba iria marutagĩra wĩra igomanĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi gũkũmithia irumi cia ũrathoni iria Minister wa Wonjoria Moses Kuria athiĩte na mbere kwerekeria andĩki a mohoro wa kambuni ya Nation nĩ kumbũrania ungumania thirikari-inĩ. President wa kĩama kĩa athũrimi ya mohoro gĩa Kenya Editors Guild oigĩte gũtirĩ gĩkĩro kĩa irumi na mahahũra iria ikũgiria nyũmba cia mohoro ithiĩ na mbere na wĩra wacio wa kũmenyithia mũingĩ marĩa mothe mareyumĩria bũrũri-inĩ. Tunadai uwajibikaji. Kwa hivyo hakuna lolote ambalo litafanywa, hakuna kiwango cha matusi ambacho kitawafanya wanahabari kutuangazia matukio, kwa sababu tulitoa ahadi kwa Wakenya kwamba sisi ndio jicho na sauti ya mwananchi. Kwa hivyo hilo nalo ifahamike vyema kwamba sauti yetu haitazimwa na vitisho na matusi. Ni kazi yao kuongoza Wakenya na kuhakikisha kwamba visa ambavyo tunapata zile za ufisadi ziliopo katika serikali lazima serikali ijibu Wakenya. Ni kazi yetu kama vyombo vya habari kuhakikisha kwamba kuna uwazi na pia kuna uongozi bora katika serikali ya Kenya. Sisi sio wanasiasa. Ikundi ici thing'ĩrĩirie President no nginya yumĩrie kĩng'ang'a-inĩ na kweherania thirikari yake na mĩario ya Moses Kuria na makĩria gũtarĩria mũrũgamo wa thirikari harĩ kwanĩrĩria imenyithia cia thirikari thutha wa Kuria kũrutĩra maabitha a thirikari mũkana wa kwanĩrĩria na kambuni ya Nation. Na ndio sababu tunamuomba rais aweze kusimama na ambie Wakenya hadharani na ulimwengu mzima kwamba matamshi ambayo wanayaweka pale endapo ndio msimamo wa serikali, kwa sababu inashusha hadhi ya Kenya na ni kitu ambacho kinastahili kusitishwa mara hii wakati huu, kwa sababu haileti sifa nzuri. We will be going to court under chapter 6 of the constitution so that the court
can declare some leaders in Kenya Kwanza administration unfit to hold public office. Ikundi cicugĩte nyũmba cia mohoro itire macindano-inĩ na thirikari, na ũguo thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũhe nyũmba cia mohoro mweke wa kũruta wĩra wa ũrĩa kwagĩrĩire gũtarĩ mahaũra matarĩ na kũrĩa marĩ ma mahinda kwa mahinda. Badala ya serikali kushirikiana na vyombo vya habari katika kutafuta suluhu, ni vitisho. Mkiangazia taarifa fulani, hatutawapatia advertising. Pesa ambazo zinatumiwa katika hii advertising ni pesa za raia, sio pesa za mtu binafsi katika serikali. Kwa hivyo ni lazima kila mmoja aheshimu kazi ya mwingine, na ndivyo tutaweza kujenga taifa la Kenya. Kenya ni demokrasia, na demokrasia iliyokomaa. Tunajua kwamba kuna jambo ambalo pia limekuwa likienezwa na serikali ya kwamba waandishi wa habari walikuwa wanaegemea upande mwingine wa kisiasa wakati tulikuwa tunafanya uchaguzi wa mwaka jana. Tunasema hiyo sio ukweli, sisi tulikuwa tuna serve wa Kenya. Maya magithiaga na mbere mwandiki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũkũria na ũthuthuria wa mĩmera Kelo Harsama oigĩte rũhonge rwake rũtikwanĩrĩria na kambuni ya Nation nginya iguithĩke haro nĩ yathira, haro ĩrĩa ĩtaramenyeka nĩ ĩrĩkũ. Harsama athiĩte na mbere gũcinũra kambuni ya Nation akĩmoria macagũre ũteti kana biacara. Harsama ahũrĩirwo makofi nĩ Minister Kuria ũrĩa umwĩrĩte nĩekĩte wega mũno na ĩyo nĩyo njĩra. Kiuria kĩnene rĩu arĩ kana ũcio nĩguo mũrũgamo wa thirikari ya President William Ruto wa kũingĩrĩra wĩyathi wa nyũmba cia mohoro. Ngĩribotera INooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kuri arata ake akoragwo arĩ mũteti kana muonjoria, no rĩrĩa aumĩra kĩng'ang'a-inĩ a Kenya aingĩ matigagwo mathamĩtie tũnua na makunĩkĩte matũ nĩ ciugo iria arekanagia cia njino, cia gĩconoko na cia kwenyararithia. Andũ matigagwo makiũrania kana ũyũ nĩ mũtongoria ũbatiĩ gũthogorera bũrũri metha-inĩ ĩmwe na atongoria a gĩkĩro gĩake. Ũyũ nĩ Minister wa Iganda Moses Kuria ũrĩa ũrakarĩtie a Kenya aikĩro itiganĩte nĩ irumi ciake thutha wake kũmũrĩkwo njama-inĩ ĩrĩa ĩtũmĩte bũrũri ũrwo nĩ mbeca. Wanjikũ wa Kimani nĩ atũcoketie makinya maigana ũna thutha akĩrora mĩario ya Kuria ĩrĩa yanarakaria bũrũri. Moses Kiarie Kuria: ile inzi ambayo iko na akili ni ile inakufa kwa glasi ya maziwa, sio ile inakufa wapi? Kwa choo. Moses Kuria ũrĩa ũkoretwo thabarĩ-inĩ ya ũteti na ũtongoria wa bũrũri ihinda-inĩ rĩa mĩaka 9 ti mũgeni na mĩario ĩrĩa maita maingĩ tigaga Kenya mathamĩtie tũnua. Tutawajia waje nayo mameka tukukiza anasoma manole na mame. Kuria nĩ amenyerete kwerekeria ciugo cia magigi kũrĩ arĩa marĩ na mawoni ngũrani na make ũteti-inĩ, ũtongoria-inĩ o wothe kana arĩa mamũkararia na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Kwa hivyo nataka kuhakikishia after 92 days Uhuru anaenda nyumbani, na hata aenda peke yake, watanaenda na yule mzee mwingine. Thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza MK ta ũrĩa ananagio nĩ aingĩ nĩ ũmwe wa mamĩnĩsta arĩa mũgambo wao ũiyũkĩtio na njĩra nene harĩ maũndũ ma gũkũria bũrũri. No kaingĩ ciugo na mawoni ma Kuria mũingĩ-inĩ itaũragwo ta mũndũ taunagĩra kanua ithegi na ũngĩcogera ngũĩ. Ithurano ithatũ hĩtũku Kuria ndarĩ aga kuorotwo nĩ commission ya bũrũri ya kũrĩmĩra ũiguano na thayũ NCIC nĩ ũndũ wa kũruma na gũcinũra ateti a mũng'ethanĩro. Katũgũtũ atũgiagwo nĩ kĩmũndũ kĩmwe kinya rĩma ya Ngai. No thuguma gatukahanda. No thuguma gatukahanda. Gotire wairagio toire. Gotire wairagio toire. Na tũtigũtũra tũgiagwo nĩ mũndũ ũmwe. Kabaciro tũre. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 harĩ gatagatĩ-inĩ ka ndereti na ceceni-inĩ ya NTV, Kuria okĩrĩire nyũmba cia mohoro o rĩmwe akiuga nĩ ireingĩrania na ũteti wa gĩcigo gĩa Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa arũgamaga. I don't perpetuate that as media. I'm tired of stupid media. Okay? No. If someone accuses me, bring them here. Everything wrong that happens in this country is blamed on Moses Kuria. Mwaka-inĩ wa 2019 Kuria arĩ mũgeni wa INooro rũcinĩ nĩ aririe mĩario ya njino akĩmĩerekeria kũrĩ atongoria erĩ a Kiambu. That is it. Na yo kimaruma. That is it. Gũtirĩ mũndũ niĩ numĩte. No tondũ moigire ndĩ wa kurumana rĩ, nyenda gaba ũyũ kuruma nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere rĩ. Kana nĩ ndumanire. Kana ndumanire muga no ndaruma no ndarumana. Rĩu ũhoro wakwa kwanja kwaria hĩndĩ ciothe ũkanjĩta mũrevi rĩrĩa tũtinyuaga na nyũkwarĩ. Ona arĩ ũmwe wa arĩa mekire president wa kana Uhuru Kenyatta kambeni na gũkenerera ũhotani wake mwaka-inĩ wa mũthia wa ũtungata wa Uhuru ti rĩmwe kana merĩ okĩrĩirwo nĩ Kuria. Maliza kwa kusema hivi,
Hapa ndio nilisimama hapa Thika, nikaambia jirani yangu hapa Gatodo naitwa Uhuru Kenyatta, jamani leta maendeleo hapa. Akasema mimi ni mlevi. Ati Kenya itakuwa nyina. Gwera Uhuru le ona hizo niko cia twasi aliro tikomeo ogwazi aliro nege nale. Hata sisi tulizaliwa na sisi ndio tuko hapo kwa wakati huu. Upende usipende uzoee heshima mapema. Neguo yado itu. Riria Kuria araria miaria no ndagaga andu maramugiriria amwe makimwitaga njamba ya ruriri. Undu uyu ukioneka onaguo to mwikagira mayo magutuhuka ciugo ici iria citikitio ti cia mutongoria. Ni ithuĩ prime minister gwitu na ni ithuĩ ma president tutiriaga gwaku my friend. Ica ikuhe minista uyu wa Iganda gukirira nyumba ya mohoro ya Nation muthenya Farigici atumurite ciuria ciĩgiĩ itĩo cia honge cia utungata wa muingi o hamwe na Kenya kuria atongoria aria mathuritwo kumarugamirira. Nitaiga John bangiendagia kubera kunyonia nyuaga. Uyu nowe kuri uria ucemanagia na karianira na atongoria mabũrũri mangĩ akirugamirira Kenya. Second thing is, in all those countries, by the way, in this month of February, I've met 11 presidents, 10 sitting presidents and President Jakaya Mrisho Kikwete, former president. In all these tours, I was not sending myself. I was appointed a special envoy by President William Ruto. Ihinda ni kinywa tia gĩturwa gĩake kĩa minista angĩkorwo niwe wĩhokagĩrwo kũrũgamĩrĩra bũrũri mũgima rũhonge-inĩ rwa wonjoria nginyagia mabũrũri-inĩ ma nja. Kũngĩhoteka atĩa mũndũ arateithia bũrũri wake nja no egũkũndara atĩa arĩa aratungata. Ngĩribotera INooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Dr. William Samoei Ruto. Minista wa wonjoria na Iganda Moses Kuria anyitirire ati thirikari ndĩkũhũndũka itua-inĩ rĩa gũthararia thũgũrĩ ya maguta ma kũruga gũkũ bũrũri-inĩ nginya rĩrĩa ĩkaũmbũka na mũtaratara ũrĩa ũgũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyĩra a Kenya na thogora ũrĩa wagĩrĩire. Mũrũgamo wa Kuria ũkĩte gatagatĩ-inĩ ka mwĩkũanĩro wa atĩ thirikari nĩ yehereirie kambuni cia thiriti a nene thirikari-inĩ magoti nĩguo ĩhote kũrehe maguta ma tani 125 thũgũrĩ ĩrĩa yatũmire a Kenya morwo nĩ mũigana wa shilingi bilioni 6. Waero wa Nyambura nwe uharĩrie riboti na njĩra ndikĩro. Gatagati ka ũrũrũ ũrĩa minista wa Iganda na wonjoria Moses Kuria erekeirie andĩki a mohoro nĩ kumbũranio gwa kĩrĩa kĩaya gũkorwo kĩrĩ ũmwe wa macira ma mbere ma ungumania thirikari-inĩ ya President William Ruto ya thũgũrĩ ya maguta ma mũigana wa tani 125 na bũrũri waya gũkorwo wateire ciringi bilioni 6. Mweri-inĩ wa 10 mwaka mũhĩtũku ndundu ya maminista yahĩtũkirie thũgũrĩ ya mbembe, mũcere, cukari na mboco kuma nja wa bũrũri kũng'ethanĩra na ũnyihu ũrĩa wagũmĩire Kenya hĩndĩ ĩyo. No kĩrĩa kĩarũmĩrĩire nĩ wagarari wa mawatho ma thũgũrĩ ya indo cia thirikari na ma ũrĩhi wa magoti, waganu ũrĩa ũrekwĩrwo wakinyanĩirio nĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti na kambuni ya thũgũrĩ cia thirikari. Ona gũtuĩka gũtirĩ watho wetĩkĩrĩtie minista wa kĩgĩna kuohereria indo ciothe cia kuma nja wa bũrũri magoti tiga irio cia ũteithio tondũ bũrũri warĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu, notithi ya ngathĩti ya thirikari namba VOL CXXIV 250 yahũthĩrirwo ũru kũrehe maguta ma kũruga o rĩrĩ yarongoreirio kũrehe o irio cia kũng'ethanĩra na ng'aragu iria ciehereirio magoti. No kĩrĩa gĩothe kĩarehirwo na notithi ĩno rĩu kumbũkĩte atĩ gĩtiarĩhĩirwo na gũtirĩ kwamenyekana KRA yahũthĩrire notithi ĩno ũru nĩkĩ. Kambuni ya thũgũrĩ ya indo cia thirikari nayo yorotire kambuni cia athiriti a anene thirikari-inĩ iria ciaheirwo wĩra wa kũrehe maguta maya cicoke cimienderie o rĩrĩ yarĩ na ũhoti wa kũmagĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma Malaysia na Indonesia. Kambuni iria ciaheirwo wĩra wa kũrehe maguta maya nĩ Shehena Trading Commodity Limited ĩrĩa yandĩkithĩirio Dubai na ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Wilfred Saroni, mũndũ ũrekwĩrwo nĩ mũrata wa hakuhĩ wa Moses Kuria, na Multicommerce FZDC ĩrĩa ĩrakuruhanio na mũhũri wa biacara wĩ gatũ mwena wa Eastleigh. Mamwe ma magoti marĩa matarĩhirwo nĩ rĩa kũrehe indo kuma nja wa bũrũri,
ria kumbura kiria mundu arehete, ria waki wa reri, ria ruhonge rwa irio cia urimi, na mothe maturanĩirwo hamwe ni magoti maratimira gicunjĩ kia 42.5 harĩ 100. Riu kambuni ya thogore cia thirikari thito-inĩ ciayo ina maguta maria matonyio thoko-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ maya gũkorwo marĩ na thogora wa igũrũ tondu ya magũrire goro na itanya rĩa gũcerehũra thogora wa maguta rĩa ya gũkorwo rĩtigakinyanĩra na ihenya torĩa Akenya marerĩgĩrĩire. Thogore-inĩ ĩno mũrĩhi wa magoti aya gũkorwo ateire ciringi birioni 6, no ene kambuni iria ciarehire maguta maya magithondeka baita baribari ya ciringi birioni 5.6. Tũiguithania andũ aitũ. Nĩtũiguithania. Twĩ hamwe. Moigua tũkĩhũrwo nĩ mũgũtũnyitĩrĩra. Tũhinge matũ na tũhinge maitho. Ona magathĩti matũhũra na mũng'ethanĩro watũhũra. Ona kũrĩ ũguo minista wa wonjoria Moses Kuria kũhĩtũkĩra rũrenda rwake rwa Twitter anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ ungumania ũrĩ haha, nĩ nyũmba cia mohoro cirataũra maũndũ na meciria mena kunderu itemi-inĩ rĩa kũgitĩra andũ arĩa makoretwo makĩgunĩka na thũgũrĩ cia maguta na hau kabere, arĩa anyitĩrĩire atĩ matũire mahocetie mũgũri na njĩra ya kũgathĩka thogora ũrĩ igũrũ. Ngĩribotera INooro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Umwe wa maundu maria matumire a Kenya moe ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza na ũritũ nĩ kwĩranĩra kũgũithia thogora wa mũtũrĩre makĩambĩrĩria na thogora wa mũtu wa ngima ihinda-inĩ rĩa thikũ 100 cia mbere maingĩra wabici. No mĩeri 10 thutha ũcio a Kenya no marakayanĩkire marauga nĩ kwambatĩra gwa thogora wa indo makĩria irio na gũkundera kwa umithio wao wa o muthenya torĩa Karo Kenyugo Mwaura aratarĩria. Nataka matibabu. Rĩrĩa kambĩni cianyitĩte thĩng'a o atongoria makĩgucĩria na mwena wao kũiyũkia wathani, mwoho wa Kenya Kwanza nĩ wahutagia ngoro cia aingĩ nĩ kwĩranĩra atĩ ũndũ wa mbere makahutia maingĩra wabici nĩ kũgũithia thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũkoretwo kĩambatĩra na kũhinyĩrĩria mĩhuko ya aingĩ. Hĩndĩ ya kũrugũria manifesto yao tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku, mwaho wa Kenya Kwanza ũgĩkindĩra ciĩranĩro ici cia kũrũmbũyania na thogora wa mũtũrĩre nĩguo mũkenya atige kũhinyĩrĩrĩka. Mũtu wa ngima amu nĩ imwe cia irio iria irĩagwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ĩkĩranĩra haha nĩho ĩkũrutia harĩ kũgũithia thogora wa irio. Tirĩmwe kana merĩ President augĩte kĩng'ang'ainĩ atĩ thogora wa mũtu nĩ ũkũgwa. Tarĩki 14 mweri wa kana mwaka ũyũ, President akiuga kiumia kĩrĩa kĩarũmĩrĩire mũtu ũkũgwa thogora kurumĩrĩra kurehwo kwa mbembe kuma nja wa bũrũri. Nimepanga ile tunaagiza kutoka nchi za nje, na hiyo niliwatangazia ya kwamba kufikia mwisho wa wiki hii ambaye ni kesho, sasa itakuwa imefika hapa Kenya. Kuanzia next week mtaanza kuona bei ya unga ikiteremuka kwa sababu ile itakuwa imefika. Ona gũkĩrĩ ũguo thogora wa bagiti ya kilo 2 cia mũtu wa ngima ũrakinyia ciringi 200 gũthiĩ na igũrũ, mũgarũ na ciĩranĩro cia thirikari cia ciringi 160. Naguo thogora wa indo ingĩ ta mũgate na cukari ũgĩthiĩ na mbere kuongerereka, rĩu kilo 2 cia cukari cirĩ makĩria ma ciringi 200. Ataaramu marauga naguo thogora wa betũrũ nĩ ũkuongerereka mweri-inĩ wa mũgwanja wona watho wa kĩgĩna wahĩtũka. Nĩ ũndũ wa ciĩranĩro ici kwaga gũkinyanĩra na thogora wa mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere kwambatĩra, mwaho wa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũgĩtabania mĩrũrũngano ya kuonania ũregani nĩguo thirikari ĩrũmbũyanie na mĩtũrĩre ya Akenya. Ona gũkĩrĩ ũguo President William Ruto akĩaria na nyũmba cia mohoro erĩga kuga thirikari yake no ĩrathugunda ũrĩa kũrehe kĩhonia, ũndũ ũrĩa ũrabatara gũtacũkĩrio makinya na mũtaratara. Ngĩribotera INooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura. Mieri 10 ya wathani wa President William Ruto, thirikari yake ikoretwo ĩgũmĩirwo nĩ ungumania wa mabilioni ma mbeca. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩkua mbũri ta Thaa
na kura gwa cukari thumu kuma thito-inĩ cia bũrũri rungu rwa thirikari. Ungumania ũyũ kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ ũraterefoni andũ marĩ thirikari-inĩ arĩa marahũra biacara makĩhũthĩra mĩeke ĩrĩa marĩ nayo ministry-inĩ magakungia wara mawatho ma thũgũrĩ cia thirikari na gwĩtongia kĩũmbe na magatiga mũingĩ ũkinyamarĩka. Harun Njoroge wa Maina nĩ waharĩirie riboti ĩno. Ona mwaka ũmwe ti mũinamu kuma rũhiũ rwa wathani rwaneanwo moko-inĩ ma President William Ruto na akĩũmba thirikari agĩthukĩra athuri na atumia gũtereba ministry itiganĩte handũ-inĩ hake. No kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ya bunge rĩu ĩkirie kũremwo gũtara maita marĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha ekinyĩtie mbere yayo gũcokia ciũria cia ungumania ministry-inĩ ĩyo. This committee has so many scandals that are happening within your parastatals. I'm equally embarrassed to be serving at this time as the Cabinet Secretary for Health. Jumaine arokete bunge gũthathaũra ũrĩa mbeca cia rũhonge rwa NHIF irahoranirio nĩ maabitha amwe a ministry yake makinyitanĩra na thibitarĩ makĩria cia andũ kĩũmbe Meru na Nairobi cikahetũkirio mbeca cia arwaru gũtarĩ na cikarĩhwo. We feel that we should have a full inquiry. We want to hear the patients who have suffered under this program. Chair and members, the issues that bedevil the health of this country are people related. And that is a fact that we must deal with. It is people. As much as we have systems, it is these same people who go around systems to defraud resources, public resources. So we must deal with the people issue, Chair and honorable members. There is no other way from where I sit. And until we lay examples that now it is time for people to do the right thing, we shall continue with the same issues that we have had. Minister ũyũ arauga ungumania wĩyenjeire mũri wa itimu ministry-inĩ yake ũgĩterebwo nĩ andũ mandĩkĩtwo nĩ thirikari na handũ ha maiganĩre na mũcara wa magoti ma mũingĩ mahũraga biacara na mbeca cia thirikari makĩhũthĩra wobici iria mathukĩirwo nĩ mũingĩ. That how is it that over 60% of payments from NHIF goes to private facilities? Chair and honorable members, it will shock you that of the payments we made this month, after having delays from Exchequer for a long time, the top facility to be paid is one that we have suspended. There is a problem, and we can only solve this problem together with you members. I'm seeking your support, that you be with me on this one. Unfortunately, there are going to be casualties. Nakhumicha na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũhũrana na malaria ministry-inĩ yo Andrew Mulwa ningĩ magĩtetera ungumania-inĩ wa ciringi bilioni 3 na milioni 700 thũgũrĩ-inĩ ya neti cia rwagĩ rũhonge-inĩ rwa KEMSA. Minista ũcio agĩkĩra mũkonde atĩ bũrũri-inĩ wateire ciringi milioni 67 thũgũrĩ-inĩ yo mbeca iria ciarĩ ũteithio wa kĩgĩna gĩa thĩ kũgerera ũhorania wa mawatho ma thũgũrĩ ũrĩa watabanirio nĩ aruti wĩra a ministry yo. There is what we were to make out of that process, which is at 2%, and that is what we lost. Had we completed the process and procured the nets, we would have earned our 2%. Na ta ungumania wa NHIF na KEMSA ũtarĩ mũiganu na mĩeri 10, thirikari ĩno noyo ĩrĩga kũrekereria cukari wa ciringi milioni 1 ũrĩa nĩ thumu harĩ mahũthĩro ma mũndũ ũre kuma thito cia thirikari. Na Jumaine kamĩtĩ ya bunge no ĩrathuthuria ũrĩa cukari ũcio worire. How sure am I that my mother in the village is consuming the right sugar? How the sugar disappeared? That is where we should be, even fighting for more. Ilitoka hapo aje, ilienda wapi? Chair, I think there's a game being played here. Handũ-inĩ ha INooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Thengio mũno Harun Njoroge wa Maina ũthiĩte na mbere kũrerera mohoro ma INooro thaa 3. Tũkwamba twĩkire ũkinya hau tũkinyĩte ici na imwe cia riboti iria tũracoka nacio. Na tũgĩcokereria
Minister Kindiki gukumithia njatukano gatagati ka munene wa borithi na muruna we utungata-ini wa borithi. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited thogora ni shiringi 120 hamwe na title deed ukabuku na shiringi 35 hura 0718004455. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey, Holy Ghost fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their cause. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options? Or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women power! Only on viewsasa.com or dial *487*3#. Malindi Twasija. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited irida eka 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni o hakuhi na igada cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora ni shiringi 120 hamwe na title deed ukabuku na shiringi 35 hura 0718004455. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni Ithatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111050700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top Care Lawns Kenya. Muriega ni Peter Gichuki, chairman Top Care Lawns. Ene oe gutire mbeca nini fata no uria ungicibangira ukago ku Top Care na kiu wina kio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda. Ririkana undu uria tukorwo twikiriire muno guku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno. Migunda itu yothe tukuirigiire wega tugagwikirira gate, perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugiteri wa kuigana na cio barabara cia thiini tugagutemera wega. Twina mugunda juja wa 595,000 na Joscan 495,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 ikana Top Care tweranire ati ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. No takuga passion yakwa ndenda gacora gatwika artist no weru ucore njoguri ugacora mbia ni mutorire wakwa ndire ndagerera thoni ta iria ngereire ukatuthie mwendo aca mami ukatuthie kundu mari kia thibitari ciothe matingira mochari magigwetha wika atia gugwetha mwiri mochari gugwetha mwiri tondu riri. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Naikuru Reune City. That's imagine yet wina 275,000 wina brought in Nakuru City. Eastlink Shelters Limited imanagwetira brought very prime share 50 by 100 iria ireto Amani Gardens Nakuru. Brought ishishie Nakuru Mutaita miti mingi center dagika 20 kuma Nakuru Town na shie mita 500 kuma Ramine. Na urehio kahora na mieri Ithatũ. Site visit ne all Wednesday na Saturday. Hurathi mo 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jokererege hurathi mo 0745-430-430 kana 0748-332-332. Toka kwamukira o ringi mitambo-ini tuthie na mbere na mohoro.
Tokomanyiria maria marathi na mbere na kuhaneka kuria bunge manjiririe gikaro gia kwaririria na guikiria kura riendekithia ria watho wa kigina na kuria speaker wa bunge Moses Wetangula ongereire ihinda riria cikaro ici igutafanio amu maraririria mendekithia ma watho uyu gicunje gwa gicunje na meguikiria kura icunje ciothe 22. O ne kuga maundu ni matatu kwi mendekithia mekuhitukio magi marundwo na magi mekro ugaruruku kungigakinya tariki 30 mweri uyu riria mutaratara uyu wagirirwo gukorwo urikite amunirio thirikari ikahinga mwaka wa kigina na kuhingura mwaka mweru tariki 1 mweri wa mugwanja. Order, Honorable Mbadi. You know you are talking to a speaker who is also a very senior lawyer in this country and who understands legal issues very clearly. There is the provision of Article 114 and the public participation bid. There is also your own standing orders that limits the time within which to file the amendments. Under the Article 95, freedom of debate and freedom of legislation. Let anybody bring any amendments they want, let it be put on a vote, and if the vote carries, whichever side carries the vote, we agree with it and we move forward. We are in no hurry, but we must also spend the time that we have devoted here up to midnight today, up to midnight tomorrow, up to midnight on Thursday, and hopefully even before 30th, any other day, but we must utilize our time properly. The character of this bill is likely to change in a comprehensive manner. And the budget at which, Honorable Speaker, we are debating this bill is a budget of Kenya shillings, 3.679 trillion Kenya shillings. Honorable Speaker, out of that money, the only monies that you have allocated in terms of deficit or the monies that you have allocated to spend, which, Honorable Speaker, we intend to borrow, is only Kenya shillings 718 billion Kenya shillings. Mihango ya kuhonokia andu aria marakomeirwo ni matigari ma nyumba iria iramomokire tauni-ini ya Murang'a hakuhi na stage ya Sagana ni tirihitwo. Ndumiriri njega ni ati andu ara ni mahonoketio mari muoyo indi uhoro wa kiha ni ati andu 5 ni makuite kumana na mutino uyu uria urahanikire hwai wa ira. Victor Kinuthia ni aratariria. Matigari ma nyumba eno neri iramomokire tauni-ini ya Murang'a hakuhi na stage ya Sagana mihango ya gwethana na aria mahatite gitongorio ni mbiraru cia KDF. Andu ana nio mahonoketio mari muoyo guku 5 makirutwo mari akuo gukinyagia gutirihwo kwa mihango ya uhonokania. Ndiraingirite kuu thiini ngaragia nao ngamera angiko hena mundu angiuga mbuka na akagutha nigetha tukaigua ria ndirakigirwe ni araigua haria ndiragutha kana haria aragutha ni ndirahaigua ngathie hau ngeta jesi ikandeithia kuruta miti so nyombe yari ndiraingiraga rungu pira cie guku iguru na frone eno so ndiraingiraga rungu. Mwandiki mukaru ministry-ini ya waki wa nyumba hamwe na maabitha angi a ruhonge rwa guthurima wagiriru wa miako maugite ni marikitie guthiururuka kaunti 26 guthurima nyumba cia ngorofa iria ciraikarwo na ati gicunje gia 5 hari 100 giacio itikinyaniirie ikiro. We are very keen as National Construction Authority to ensure that all constructions happening in the country are compliant with all the regulatory requirements, especially standards that maintains quality, safety and the well-being of the built environment for the use by our citizens. Through National Construction Authority, we'll be able to ensure vigilance and also call upon our professionals to give their best in terms of supervision. Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata akiuga maabitha aria mahitukirie waki wa nyumba eno ni mekwerwo ikinya guku seneta Jonyo twakiuga nyumba iria ciothe irakwo Murang'a ni ciagirirwo guthurimwo. Maundu maria mothe mahitukite ni thirikari yo ithui twari na murigo wa question no mathi na mbere na nikio tutangihotire kurugamia. Also wira wa kurugamia miako wi moko-ini ma ruhonge rungi rukoragwo thirikari nene rwitagwo National Construction Authority. Andu ao department cia miako na planning makoragwo makiurura kuria miako irakwo nigetha kwiragwo kuhonia kugitira ni kwega na ni kuhuthukira kuhonia
tondu no kuruhi magira kinyete haha ni magira eranite ni magironete hinyumbe yo ina thina ni makaigwa ya betige gwako. Ngiribotera INooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Kogina kwa President William Ruto augite arutwo milioni 4 kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩ mekũgunĩka tabarĩra irio cia ranji na namba ĩno nĩ kuongererwo kuma arutwo milioni 6 arĩa gwa kahinda gaka maraheo ranji nĩ thirikari. Hĩndĩ ĩyo President augite thirikari nĩ kũhũthĩra ciringi bilioni 3 gwaka irathi mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Arĩtie ari thukuru-inĩ wa mũthingi wa Roysambu thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi kũrĩa anyitanĩire na gavana wa kaunti ĩno Johnson Sakaja kũrugũria mũbango wa kũhe arutwo irio cia ranji. Jabi Waja wena riboti ĩno makĩria. Akiaria arĩ thukuru-inĩ wa mũingĩ wa mũthingi wa Roysambu, Minista wa Gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte atĩ mũbango wa kũhe arutwo a thukuru cia mũingĩ irio cia mũthenya na thogora wa thĩ ũratanywo gũteithia thukuru 234. Your Excellency, the other program that we are tackling in Nairobi, we have 234 primary schools, we have 103 secondary schools with a registration of 79,000. Indeed, the infrastructural development in Nairobi demands that we have to do more, and we have said we will have a meeting, Your Excellency, which thereafter we will be able to give you a report with the governor and the elected leaders of Nairobi. President William Ruto augite thirikari nĩ gũteithia gwaka irathi 30 njerũ thukuru-inĩ wa Roysambu. President augite thirikari ĩkũhũthĩra ciringi bilioni 3 gwaka irathi 3,500 thukuru-inĩ cia mũingĩ Nairobi, na ũguo akoria ũnyitanĩri wa Governor Sakaja tabarĩra-inĩ ĩyo. We want to agree with you how many classrooms. I want you to sit down with the minister so that we agree. As we are building 3,500 classrooms and as the county is building 1,500 classrooms, how many classrooms are you going to build? So that all the children of Nairobi City can be in class like all the children of Kenya elsewhere. Hĩndĩ o ĩyo, Ruto nĩ anyitĩrĩire atĩ tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ nĩ gũteithia gũthondeka mĩeke milioni 1 ya mawĩra, akiuga thirikari ĩrĩakaga nyũmba 200,000 o mwaka nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa gũthamia andũ kuma matũra ma icagi-inĩ cia mataũni-inĩ iria ikoragwo na moritũ ma mĩikarĩre. Kia ati mtu analalamika ati sijui iko 3%. Sasa wewe hata kama 3% umeambiwa utoe, umebaki na 97%. Hiyo 97% ikutoshe. Wacha hii 3% utafutie hawa vijana wengine ajira. What is the problem? Your Excellency, this thing must work. There's no other way. It must work. Tabarĩra ĩno ya kũhe arutwo irio, Governor Sakaja augĩte atĩ mena mũbango wa gwaka mariko 10 ihinda-inĩ rĩa ciumia 19. Parent is still high. 70 shillings kwa mzazi Nairobi saa ingine ni ngumu. 60 shillings ni ngumu. I want to thank our partners because the cost of a meal at 45 shillings, the county is paying 25 shillings, SIF is paying 15 shillings, na mzazi analipa shilingi 5 peke yake. Ngiribotera INooro TV njĩtagwo Jabi Wajau. Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki nĩ akomithitie ndũgamano na njokanĩrio ya mĩario ĩrĩa yumĩrĩte gatagatĩ ka mũnene wa borithi Japhet Koome na komishoni ya ũtungata wa borithi. Kindiki augĩte honge ici cierĩ kana nĩ ciagararĩte watho na agaciũria ciethe ũtaaro wa mũnene wa watho nĩguo itaũkwo kana kũrĩ ũraruta wĩra wa ũrĩa ũngĩ. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya ũgitĩri, Minista Kithure Kindiki nĩokĩrĩire njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka mũnene wa borithi Japhet Koome na mũrũgamĩrĩri wa komishoni ya maabitha a borithi Eliud Kenothia igũrũ rĩa kwambatĩrio ngathĩ kwa maabitha matanyihĩire 500. Exchange of unpleasant, untidy, derogatory messages between the leadership of the National Police Service and the leadership of the National Police Service Commission is an affront and a dangerous attack on our constitutional order and on the integrity of our national security.
Kidiki augite ona gutwika matua ma honge ici cierĩ ni maratwarana na watho utiganu urokira o uria ruhonge rurataura gatiba. The National Police Service and the Inspector General are waiving the Constitution, Article 245, and the enabling statute, which is the National Police Service Act. On the other hand, the Commission is waiving the same Constitution, but a different article, Article 246. Hakiri uguo augite itemi riake ti gutwithania ndũgamano ĩno ĩndĩ nĩ kũheana mwerekera kũrĩa augite kĩhonia kĩngĩoneka igoti-inĩ kana kuma kũrĩ mũnene wa watho. The first step would be for the Attorney General to assist as the chief advisor of government, including government institutions, public institutions, on the matter of interpretation. Beyond that, perhaps the judiciary. Hindi oyo Kidiki ni ateteire itua ria andu matari a ruhonge rwa borithi kwandikwo mawira-ini matiganite ruhonge-ini ruru akiuga gatiba ni itikiritie. To make sure that our officers do not engage in non-core duties. Kidiki oretie honge cia thirikari cietheme mutugo wa kwanikana king'ang'a-ini mbere ya muingi o uria ucirorete iguru gukinyanirio motungata. Girifo Tera INooro TV Getu wa Garimaria wa Muigana. Na tugicokereria Thĩinĩ wa taũkĩrwo tũkũrongoreria mendekithia ma rũhonge rwa irio AFA harĩ ũrĩmi wa kahũa bũrũri-inĩ. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited